Mbica ici cia CCTV ironania airĩtu aya erĩ a bamĩrĩ ĩmwe makiuma nyũmba thaa 7 cia ũtukũ magĩthiĩ gwetha nyina no rĩa gũkinyanagĩria mathaa maya atarainũkĩte na mageria mothe ma kũmũkinyĩra na njĩra ya thimũ makĩringa ihiga. Wakimpigia simu anasema ninafika na kuja. Na then hawa akasema hawa wasichana wawili sasa ambao wameletwa. Huyu Amina Dahir na huyu kazini yake mdogo. Wamesema sasa tuende tumchukue. Airĩtu aya maroneka makĩingĩra ngari-inĩ ĩno na haha nĩrĩo maronekire rĩa mũthia marĩ muoyo. Kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ mĩĩrĩ yao ĩkĩoneka mwena wa Ngong'u na ũngĩ mwena wa Park Road mena nguero cia njũragano ya magigi. Kwa CCTV inaonekana wakitoka hapo kama saa 5:30 hivi ama saa 6 inaelekea saa 6 hivi, wanaonekana wakipiga simu na gari ikikuja wakiingia kwa hiyo gari. And then asubuhi tunasikia habari kuna maiti imewekwa hapa Park Roads. Ndio tumekuja kuhakikisha kama ni yeye, tumemkuta akiwa ameuliwa vibaya, amekatwa. Ũndũ wa kweheja ngoro mwĩrĩ na meciria nĩ atĩ mwĩrĩ wa nyina ũrĩa marathiĩte gwetha wonekete ũtinangĩtio moko na ciĩga ingĩ mwena wa Machakos. The body is badly mutilated, and up to this time what we can say is that our pathologists are going to take over, do the postmortem. Na tũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, bamĩrĩ ĩngĩ no maithori. Anũ wa Njirũ ekinyĩtie gwetha mwarĩ wa nyina Christine Nyakĩo wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na wa Njirũ akĩaria aihũirwo nĩ kĩeha kĩnene augĩte rĩa mũico marĩtie na njĩra ya thimũ na mwarĩ wa nyina Nyakĩo kwarĩ aramithi ya kiumia kĩhetũku. Last scene was on Thursday in her apartment in Ngong. And since then, she wasn't found until today. Igũrũ waguo augĩte ciana cia buroti ĩrĩa araikaraga ciugĩte kwarĩ na mũndũrũme wageragia kũmũruta nja kĩa hinya na rĩrĩ nĩrĩo mwarĩ wa nyina onekire rĩa mũico arĩ muoyo. The kids in the apartments, they noted there was a man who tried to force her out of the house. And that was the last time she was seen in her apartment. Rĩtana rĩa bamĩrĩ ici kũrĩ thirikari arĩ o rĩmwe tu. I pray that justice is served. She didn't deserve to die. She was young. She was bright. She was the smartest sister I ever had. Ona bũrũri ũtarĩkĩtie kũhonia kĩronda kĩa njũragano cia magigi cia atimia mwena wa Kware Pipeline Nairobi, ciĩko ici ironeka gũcokereria kĩũria kĩnene arĩ nĩa macitabanagia gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ na kĩhonia gĩa kũnina njũragano kũrĩ atimia gĩkoneka rĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.